Why Adani? Ndereti ĩrĩa ĩtemanĩtio cikaro-inĩ cia mbunge nĩ kamĩtĩ ya ũkui ya Senate na minista wa ũkui Davis Chirchir ĩgiĩ kũheana ũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa JKIA kũrĩ kambuni ya Adani. Maumĩrĩra nĩ maseneta kũregana na ikinya rĩrĩ, makiuga kambuni ya Adani nĩ ĩgiritanĩtio na ndoro ya ungumania. Oho, marekwĩra harĩ na ndeto ĩtakinyanĩire ya kũhĩtũkia kambuni ya Adani ĩrĩa marauga harĩ na maũndũ marahithĩrĩrwo. JKIA is worth 1.1 trillion shillings. And as it appears, even based on your submissions, we are willing to put an investment which is worth 1.1 trillion shillings to risk. CS, the problem might not be the deal, but the wheeler dealers. This proposal is to take up the entire management of the entire airport. You are not setting up a new duty-free shop at a corner somewhere. They are taking up the entire JKIA. You are not recognized in law. And so, secondly, I would have expected the answers to begin by showing that there was this due diligence carried out and the Adani was cleared before the government went further to begin looking at them. Agĩcokia kĩũria kĩa ũrĩa kandarathi ĩno ĩkũrũmbũiya aruti a wĩra a KAA arĩa manyitĩrĩire mara na ngundi matikorwo nĩ mawĩra mao. Chirchir augĩte atĩ hena mĩario ya gũtigĩrĩra atĩ imwe cia ngathĩ cia igũrũ nĩ irĩtongoragio nĩ maabitha a gũkũ bũrũri-inĩ, kuona kambuni ya Adani ĩbangĩte kũrehe aruti a wĩra kĩhĩri kuma nja wa bũrũri a gũtereba mĩgariũrĩre ya kĩharo kĩa JKIA. Importantly, though I didn't capture here, let me also say that, Chair, we are negotiating under the human resource to ensure that the CEO for this new entity will be Kenyan, the human resource director will be Kenyan, and more importantly, 90%, up to 90% of employees will be Kenyans, and moving over a period of 2 years to 100%. Akenya arĩa mareganĩte na itanya rĩa thirikari rĩa kũnengera kambuni ya Adani kĩharo kĩa JKIA marenda mũbango ũyũ ũteanĩrio kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Adwati.